Gĩcigo-inĩ kĩa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta, mũtongoria wa ODM Raila Odinga acerete gũcokanĩrĩria kura ciake rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene cia mweri wa kanana. Akiaria na aikari a Mwatate, Raila oigĩte nĩ ihinda a Kenya mahingũre maitho na macagũri atongoria ma kũmaruta ũkĩa-inĩ ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ. Atongoria ya kiuga nĩ arĩa maingĩrĩte mbathi-inĩ ya Azimio la Umoja. Tunataka Pwani iwe ngome ya Azimio hapa Taita Taveta. Nataka hapa 6 piece sawa sawa. MCA semeni Azimio, MCA, MP, Women Rep, Senator. Icera-inĩ rĩrĩ Raila nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya maĩ ya Maktau ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti. Maĩ maya magĩtanywo kũguna aikari 17,000 kuma itũra rĩrĩ. Aikari akuo marauga kwa ihinda iraya nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa maĩ. Voi Special Economic Zone itaanza na viwanda vitajengwa hapa Voi, ambazo zitatengeneza bidhaa zingine za matumishi hapa ndani na zingine za kuuzwa huko nje, sawa sawa, na vijana watapata kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Komishoni ya ithurano ĩcokereirie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Raila nĩ orĩtie andũ ethĩ meyumĩrie kwa wũingĩ nĩguo mweri-inĩ wa kanana makagĩa na tigiti wa kũingĩria mbathi ya Azimio thingira-inĩ wa iregi. Kuanzia wiki ijayo nataka vijana ambao wajiandikisha waende wachukue kura, sawa sawa, ili wewe uwe tayari, ili baba kama jeshi mkuu akitangaza at forward march. Icera-inĩ rĩrĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na Governor Granton Samboja nĩ meranĩire kũnyitĩrĩra mbathi ĩno. Ona gũtuĩka marahinyĩrĩria nĩ ihinda mũnini wa President William Ruto atherie ũrĩa hotete kwĩgwatĩra mĩgũnda mĩnene kaunti-inĩ ĩyo. Wakati wetu ni huu, kama si sasa ni sasa hivi, na tutatembea hiyo njia pamoja. Asanteni. Mimi nimeona hapa Taita Taveta mtu ametoka huko Sugoi amekuja kunyakua shamba eka 2,000 hapa. Amenyakua ama hajanyakua? Si mnamjua huyo? Icera rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ rĩtanyĩtwo kũmatia ndogo yake na ikari rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene mweri-inĩ wa kanana. Mũthenya wa rũciũ atanyĩtwo gũtwara kambĩ-inĩ ici mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.